Nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi South gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa etĩkia magomanĩte mena ũtiganu wa mĩkĩre ya maũndũ. The deaf ministry and we have a poem. Leo tulikuwa tumetembelewa na watu walio na ulemavu tofauti tofauti, watu wasipoona, watu wasio na uwezo wa kusikia na kuongea, na watu walio na ulemavu tofauti. Na tunashukuru sana kwa sababu kanisa yetu imeweza kuwashughulikia hao watu wote na kushughulikia mahitaji yao, kwa sababu kanisa yetu inajua kwamba sisi wote ni wamoja. Toni kuona ta huko gwitu ni tureyo na mataiguaga nacho ni andu mangitiwo na nyumba mahingĩirwo toni mataũkĩigwa maũkĩigwa kiugo kĩa Ngai atia. Koguo ni wega kurehe andu hamwe ona kuma include in whatever activities that are there in the communities, tondu they are also very important. Arĩa maratongoria maũndũ matiganĩte nĩ andũ matarĩ na ũhoti wa kuona kana kũigua, no kwĩna mũtaũri wa ciugo, ũngĩ wa njĩra ya moko, arĩa marataũrĩra arĩa matarĩ na ũmenyo wa kwaria na njĩra ya ciĩko. Makagoca na njĩra ya mwanya. How I love Jesus, oh, how I love. Makahoya na makahunjia. And until now, I've seen the Lord being gracious to us. Gũtĩ arĩathani rĩa gwathĩkĩra mũthenya wa Thabatũ na kũwamũra. Magũtũhete kamweke ga gũtongoria, ga kũina hamwe na andũ arĩa angĩ, ga kũhunjia na ga gwĩka maũndũ marĩa mothe mũndũ ũrĩa ũtarĩ na wathe angĩka. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ nĩ wĩkĩtie rĩtana kũrĩ kanitha ingĩ guothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa mena mawathe matirathutũkanio matũũra-inĩ, na makĩria thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna andũ mena mawathe ta kũmahe mĩeke ya kũruta wĩra ikĩro-inĩ ngũrani. Serikali itajitahidi. Kuna a lot of gaps ambazo ziko kwa sababu kama we are advocating tuwe na mtafsiri wa lugha ishara katika kila police station, katika kila public office. So sasa mtu in case aliende sexual assault aende police station kujieleza na kuna mtafsiri itakuwa ngumu sana. Kuna so many gaps that needs to be covered. Oho mwena-inĩ wa kanitha maugĩte mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthomithio njĩra itiganĩte cia kwaranĩria kana njĩra cia gũteithia andũ mena mawathe, kuona mũtino ndũrĩ njamba no ũcemanie na mũndũ o wothe, koguo he bata mũingĩ ũhĩmbĩrie mĩtũrĩre ya andũ mena mawathe matiganĩte. No ĩno yakwa mũndũ agĩaga in the course of life, na koguo nĩ rehaga mathĩna mangĩ magũkorwo marginalized, tondu andũ nĩ makwambia gũgwĩtigĩra tondu thĩna wa ngothi nĩ gwĩtigagĩrwo mũno, na koguo nĩ ũkuona andũ makĩrega kwa associate nawe tondu nĩ magũgwĩtigĩra ndũkamagwatie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.